Hamarĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩthiga wa Chege na ndutaga wĩra wa kwenja na ndĩ cambĩki wa Kameme Radio na njikaraga Gacura, itũra rĩtagwo Gacura. Kameme Radio ndanjĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ thaa ici ndĩ na mĩaka tatũ endio ũguo, o ndĩ cambĩki wa Kameme. Wewe chua! Sati ndĩragũrire rĩu ndĩrĩ ibungo icio twarĩte kũ? Na ũndũ ũrĩa wangucĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme Radio nĩ ndaiguire mĩbangĩrĩre yao nĩ mĩega mũno, na ngĩigua nginya mũtangathĩre wao nĩ wa igũrũ mũno, na nyĩmbo iria mahũraga nĩ nyĩmbo ciangucĩrĩirie mũno cia kĩgoco, o hamwe na hunjia iria marehaga kũu radio-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twatua matua mega tũtikũmenana, we will love one another. Rĩtwa rĩrĩ Ebenezer Kinyozi nĩ handũ hetagwo Mti Kubwa, nĩho ndathiĩte ngandĩkwo wĩra wa kwenja, na ndatecekete mũno tondũ thĩinĩ wa Kinyozi kĩu ndenjaga rĩtwa rĩu Ebenezer Kinyozi nĩho ndarĩoneire, na kĩrĩa gĩatũmire ndĩcirie ũhoro wa rĩtwa rĩu ndenjaga o kahĩĩ kamwe ka mburoti. Ndakenja rĩu ngeterera nginya hĩndĩ gakamera njuĩrĩ nĩguo ningĩ ngakenja. Nĩguo ndecirie tondũ ndakenjaga kandĩa ciringi 10, ciringi 5 ciarĩ ciakwa na 5 ciarĩ cia mwene. Hau nĩho ndecirie tondũ nĩ ndeire thĩna mũno, ngĩciria ũrĩa Ngai agĩteithia nyone indo cia kwenja na njige Kinyozi gĩakwa. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndereti yoka nĩ nyambaga ngatigana na customer, ngamba kũhũra thimũ onokorwo nĩ akũnunanuna hanini, acoka amenya kũrĩa ndĩrahũra thimũ, ona ti ndĩmwĩraga akene nĩwe ũkenaga. Na ndĩrakwĩra ũhũrĩte thimũ yaku ĩkaingĩra, ona nĩ wagĩrĩire gwĩtĩĩa tondũ wathikĩrĩrio nĩ andũ mamirioni. Hau harĩa mũndũ agĩagĩragĩra oruha nĩ atĩ ũtindaga ũkĩhihinya, agakwĩra namba busy ũkahihinya. Ona ndigagwo andũ arĩa maugaga atĩ thimũ citũ nĩ ciũĩkaine kũrĩa gwa Kameme, ngarigwo ũrĩa maugaga tondũ nĩ kũgiginyana, tũkagiginyana nginya mũndũ akaigua ta angĩcũnga. Na gathimũ kau ũguo karĩa hũthagĩra ke haha ũguo nĩko hihinya ngahihinya gathimũ gaka ũguo. Gaka rĩu nĩko hihinyaga ngahihinya, ona customer atakũmenya aiguaga nĩ ndaingĩra o rĩmwe kuo. Iria ya kũhũra kũingĩra kũrĩa nĩ gũtaima, ũgĩkorwo toĩ gũtaima kũhũra thimũ ũrigwo nĩ gũtaima, ũtirĩ hĩndĩ ũkaingĩra mirere na mirere daima. Tarĩu nĩmokaga haha makanjĩra atĩrĩrĩ, Ebenezer, tũteithie na namba ya thimũ ya Kameme, na ithuĩ tũhũrage toguo tũigua mũkĩhũra mwena mũnyĩre wa Mbarire, na niĩ ngamahe namba. Ndamahe namba mahihinya hanini, mona yandĩka namba busy, mauga atĩ andũ acio matioyaga thimũ. No ũti hĩndĩ ũngĩhihinya rita rĩmwe ĩthiĩ ĩingĩrĩte, tondũ Kameme TV nĩ ehotanĩire ĩkorwo na mamirioni ma andũ. Na nĩma o toguo Ebenezer Kinyozi araiga Kameme TV nĩ yehotanĩire, no nawe wĩna kanya ga gũkorwo hihi tũgĩkwĩkĩra thĩinĩ wa ngatha ya Kameme TV Mashabik. Ũmũthĩ ũngĩkorwo ũkĩoya thimũ no cagĩre ndereti, ndwĩmenya kana hihi kiumia gĩũkĩte nĩwe tũkamũrĩka handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, ngetwo Jenga wa Wambui.